kuna kitu moja Rais Moi alikuwa anafanya, tunataka ufanye na tunakuomba kwa heshima. Any one time unakuja hapa State Lodge, unafungua milango, watu unapika mchele, nyama, nini, watu wanakuja huko wanakula, wanakuambia kwa heri, wanaenda kakoni roge murenda hihi koro Kibaki Matiba Rũbia na arũĩrĩri a wĩyathi Kenya makorwo me muoyo ri no mangiuga arũĩrĩre rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gatagatĩ ka Wangari wa Karũa na Rigathi wa Gachagua. Beto Shararuku Machage wa Baria. Dio Gachagua arĩ njaguti ya Moi yahũthagĩrwo kũhũra na kũnyarira rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩrĩa wakiri Martha Karũa arĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũhũranĩra wĩyathi gũtetera rũrĩrĩ rwake na gũkũmithia wathani wa kũigĩũterwo. Rigathi wĩra wake warĩ yesa ona kũrĩa Gĩkũyũ kĩranyarirwo. Molo ole nguruoni na kũngĩ kũingĩ kũrĩa Rigathi wa Gachagua anahĩtũkĩra LDO kurakirire ihoru inene maigwa Ruto amwendekithia tuĩke mũnini wake, makiririkana ngero iria matũngagio nĩ Rigathi na borithi ciake. Kũingĩ kũu mararirikanire na maithori ũrĩa arũme agima marutagwo nguo nĩ Rigathi na kũhangĩrwo mĩcuba na thutha gũkĩrĩkana nĩo maranyita Matiba na Kibaki mbaru. Thĩinĩ wa peji 103 riboti-inĩ ya kamĩtĩ ya ũma na kĩhoto TJRC ĩrĩa yombĩtwo gũthuthuria ngero ici yonanĩtie wũira ũrĩa warutirwo ũgĩkuruhania Dio Gachagua na ngero cia ruo iria Gĩkũyũ gĩatũngĩrio, ona ũrĩa atumia manyitagĩrwo kwa mĩciĩ kĩa hinya nĩ mbatoni ya thigari iria atongoragia. Arĩa maragia cia Dio Rigathi maugaga arĩ na hinya nginya gũkĩra PC tondũ we maragia ĩmwe kwa ĩmwe na Moi, na makaririkana hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo nĩ Moi akarũgamia mũcemanio wa bangĩtwo nĩ Matiba, Moite, Kibaki, Nyanja na Gatabaki, Kĩambaa na Gĩthũngũri, na ũrĩa aunangire atumia na athuri akũrũ arĩa matangĩahotire gwĩthara. Toguo tu acokire akĩhithũkĩra mũciĩ kwa Matiba Limuru ena mbatoni ya thigari, kũrĩa mũtumia wa Matiba ahũrirwo na akinyitwo kĩa hinya nĩ thigari icio na gũtigwo erigĩtwo arahĩirwo nĩ thakame. Atiga anyagia Kiambu atũmirwo Kĩrĩnyaga, kũrĩa aiguĩkaga andũ makarara magĩthama nĩ kũhũra thuri boko mbere ya atumia ao, akiuga nĩ marahũra Nyayo na kĩama gĩa KANU makĩingagĩra gĩa Kibaki kĩa DP. Haha no Ngerenwa aheagwo na akambatĩrio ngathĩ nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩria Mũgĩkũyũ. No history ya Ruto na Rigathi ti hingo ya mbĩrĩria, kuona mamenyanire university kũrĩa marĩ akunyanĩri a Ruto arĩa matendete Moi na magĩcoka makĩhũthĩka thĩinĩ wa gĩkundi kĩa YK92 manyarire Kibaki na Matiba. Hingo ĩno nĩrĩo Kibaki ahonokaga ciarera thutha wa gwĩthara magũrũ mamundia ngari yake mwena wa Rift Valley na nginyagia mwena wa Mũrĩngĩti Limuru. Hĩndĩ ĩrĩa kũĩkaine wega atĩ Martha Wangari wa Karũa matingĩohwo ĩmwe na maũndũ megiĩ ngukumio, Ruto arethire mũndũ wa igego rĩake wa kũmũteithĩrĩria kaimana kũnyarira bũrũri abore o ta ngigĩ cia werũ. Aikari a Nyĩrĩ nginya ũmũthĩ matiretĩkia, maririkana thibitarĩ ciao ciendeirio rĩera nĩ Rigathi handũ-inĩ ha macini cia gũthima mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo magũmĩire mũno ta kansa, cukari na higo. Maya nĩmo macira mamwe mambĩkĩtwo igoti-inĩ magĩkuruhania Rigathi na ungumania mũkĩrũku, no ona kũhana oro ũguo Ruto ndangĩrethire mũndũ ũtarĩ maroro kuma kĩrĩma-inĩ. Hingo ya ngucanio ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩrĩo wakiri Karũa ahotire ngoro ya Mũgĩkũyũ rĩrĩa arũgamire ta mũndũrũme na President Mwai Kibaki na rũrĩrĩ rwake KICC, na Rigathi omĩte na mwena wa Moi na Ruto nĩ tondũ thakame yake ndĩrĩ handũ igucanagia na ya Mũgĩkũyũ. Martha oĩkaine ta mũtumia ũtetagĩra ihoto cia mũndũ ũngĩrũgama na Mũgĩkũyũ kaimana ndakahatĩrĩrio na atigĩrĩre kĩrĩa Mũgĩkũyũ arabatara nĩ kĩamũkinyĩra. Maya nĩ marĩa Rigathi akoragwo akĩhũrana namo o kuma hĩndĩ ya Moi, gũkĩmenyekana kwanja we na ngoro ya Mũgĩkũyũ iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Nĩkĩo ahũranire na marĩa mothe manoka mbunge magũteithia Mũgĩkũyũ tondũ we aragia harĩa gũteithĩka.
Ruto aratuheire mundu wendirio thamaki witu akiuga tutire muthamaki na mundu wothe ungienda kwaria kirema-ini agereirwo kugera kwi Ruto na tondu Rigathi ona ndari rukobe undu wa mbere agicokeria Ruto ngatho aramwirire agikuyu matiriaga barabara ni maiganitie thitima na mai matikwenda ndemu ingi na aragira nginya urimi witu gitio aramwira mugikuyu angienda Ruto ahane ota Moi akamwitagira thani ya mucere wa nyama na soda na ngoro yake ikumwenda makiria uria gikuyu kiendete Moi. Mundu wa kugathiriria Moi gikuyu-ini amenya uria gikuyu kiananyirirwo ni Moi ni munyariri wa ruriri tondu Moi aninire kahua macani iria na akiaga gwaka mathibitari mabarabara na akiuga mbarathi yohokanwa yambeterere bunda. Ngauga utanamba gutua itua githurano-ini twerekeire wiyurie gatagati ka Raila Odinga na Martha Karua na William Ruto na Dio Gachagua no ungihokera muthitho wa ciana ciaku. Muthungu augire, when the gods want to destroy you they first make you mad. Nake mugikuyu akimatiendetwo eno akiuga mundu anarumwo ni nyoka onaga kigurumukia karuga iguru. Niye njitagwo Chege wa Mbaria mucera wa Mbaria maingi ngikwira hiti ndiheagwo keri. Ici nĩ ndeto ceraruku. Ciana cianyitare ruo ng'ombe cenu na mbũri moragĩirwo nĩ gacogoma ĩrogoro irũgingo ng'ondo citũ twathithinĩire bũrũri twaingatirwo na mokongo ĩratho yaigĩte tũkome ta mbasa kaimũ.